Bunge-inĩ ya bũrũri nĩkuo mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga ũtwarirwo nĩguo kũhe mweke atongoria kuona ĩrĩ ta njĩra ya kũmwe gĩtĩo kĩa mwanya. Down the bay when the night again and the sun shines daily on the mountain top. Nĩ gĩtĩo kĩa mwanya kĩrĩa kĩheagwo atongoria ngathĩ igũrũ bũrũri-inĩ rĩrĩa mahurũka, na igongona rĩrĩ rĩanatabanĩrio atongoria atatũ tu: President wa mbere Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Mwai wa Kibaki, ũmũthĩ Raila agĩtuĩka wa kana kuma na ngathĩ yake ya ũtongoria wa bũrũri. Igongona-inĩ rĩrĩ mwĩrĩ wĩigagĩrwo igũrũ tarĩ ithandũkũ-inĩ, na atongoria ngathĩ igũrũ bũrũri-inĩ maheagwo rũtha rwa kuona na kũhe mũtigairĩ gĩtĩo kĩa mwanya. Mathaa-inĩ ma kĩroko, President William Ruto ekinyia bunge-inĩ ya bũrũri akĩamũkĩrwo nĩ Speaker Moses Wetangula na mũrũnawe wa Senator Amason Kingi hamwe na atongoria angĩ. Ihinda-inĩ rĩu, President William Ruto akĩgĩa na mweke wa kwandĩka ndũmĩrĩri yake ya macakaya akĩgana Raila ta mũtongoria rutagĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũrũmwe na wĩyathi wa Kenya. Kenya magĩthiĩ na mbere kũhĩa mweke wa kuona mwĩrĩ wa Raila kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.